Geithĩrio your dad Solomon Gakuru na your mom Lea Mathenge na Anthony Gacungo na Ndũkĩri kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ. Thank you Susan Kuria wĩ mwena wa Ruiru Damu, shukran. Na mũndũ ũgwĩtwo Collins Mwangi Ngure wĩ Kĩgumo na Judy Maina MC Kacario na nĩndĩrakuona Mũnyĩrĩ wa Waya gũkũ thĩna thika tũramuona Facebook. Thank you mũno nĩ kama no njega na mũndũ gwĩtwo Simon wa ndagĩka na Kamau Kanyi na Mũnyĩrĩ wa Waya Ndũng'ũ wa Nyambura ona ingagĩkuona ikereka nĩ rĩa kayũ ka rũrĩrĩ nĩgetha ndĩkĩnengerie mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo Mwaro nĩgetha akorwo agĩtũkinyũkithia ikinya rĩrĩ rĩgĩũkĩte rĩa kayũ ka rũrĩrĩ tũterete maũndũ matiganĩte. Oh my God, maũndũ maingĩ mũno me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, maũndũ megiĩ ũteti, maũndũ megiĩ ũtongoria, marĩa mothe tũgũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Of course, bũrũri witũ for the past one month nĩ ũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno makoretwo magĩgĩthiĩ na mbere megiĩ finance bill ĩgĩkĩgũithio, mĩcara tũrona nĩrenda kuongererwo na ĩracoka nayo ĩragĩtuĩka ndĩgũkĩongererwo. Oho tũrakĩona rũhonge rwa kĩndũ gĩgwĩtwo ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ gũkĩrĩ na ngucanio ya arĩa makĩgurarire hĩndĩ ya maandamano na ũrĩa magĩkoragwo magĩkĩrigitwo na maũndũ mau magĩtiganĩte. Koguo maũndũ nĩ maingĩ mũno mũno tũngĩgĩkorwo tũgĩkĩarĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Koguo wakwa nĩ gũkwĩra ndũkae kũnyegenyũra mũtambo nĩgetha tũikare hau tũkorwo tũgĩkĩmatereta. Ririkana no waranĩrie na ithuĩ, no ũnyitanĩre na ithuĩ kũrĩa mwena wa Facebook thĩinĩ wa Kameme TV Kenya, na ũgĩtwandĩkĩre ndũmĩrĩri waku na twagĩkena nĩgetha gũkorwo tũgĩkĩigua mawoni maku. Ririkana bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe, tũkorwo tũgĩkĩnyita itemi o mũndũ na rita rĩake, na no nginya tũwake ithuothe o ũrĩa ũgĩtariĩ in one way or another, no nginya tũkorwo tũgĩkĩwaka. Na ndithiĩte haraihu na ndĩcokereria ciehanda thaa igĩrĩ na ndagĩka igũrũ nĩgetha tũkorwo tũgĩtereta ciĩgiĩ mũtũrĩre na maũndũ magĩtiganĩte. Na ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kana no tũrĩkĩhagĩra kĩndũ gĩgwĩtwo nyũngũ ya rĩkĩratha na tũkorwo tũgĩkĩmĩruga na ĩkorwo ĩgĩkĩhĩa. Koguo wakwa nĩ gũkũria na njĩra ya gĩtĩo ndũkae gũkorwo ũgĩkĩnyegenyũra mũtambo ikereka tũkũingĩra nĩ ikereka rĩa kĩndũ gĩgwĩtwo kayũ ka rũrĩrĩ. Wakwa nĩ gũkũria na njĩra ya gĩtĩo ndũgagĩthiĩ na ũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩgĩtwarĩria harĩa hothe ũkĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ona we wĩ nja wa itoka cia Kenya, nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩthiĩ tũkĩrĩ hamwe gũkũ ihinda rĩrĩ ikereka-inĩ rĩa kayũ ka rũrĩrĩ. Ririkana no ũrũmĩrĩre ndereti ĩno kũrĩa mwena wa Facebook Live ona ũkĩgerera rũrenda rwitũ nĩ ũndũ wa we wĩ nja wa itoka cia Kenya ũkĩnyitanĩre na ithuĩ. Na nĩ ihinda rĩa nengerie mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo Mwaro atũtwarithie na mbere ikereka rĩa kayũ ka rũrĩrĩ. Ngatho cia mwanya, thengio mũno makĩria. Nyambe ngũnyita ũgeni oro rĩngĩ rũcinĩ rwega, nĩ rũcinĩ rwa kĩrathimo na ngwĩraga kũheo mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya na nĩ kuonania atĩ mwathani ndarĩkanĩtie na ithuĩ, na ũndũ wa bata no gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩnyita o mũndũ itemi rĩake nĩgetha o mũndũ he harĩa ahetwo nĩgetha akorwo akĩrangĩra. Wĩ ũrarangĩra ha? Tũgũkorwo tũkĩaria ciĩgiĩ maũndũ megiĩ oro ũtongoria, ĩ ũteti ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhiũhia kũhiũhia ngwatĩro. Ndaigua atongoria matironeka mũno thaa ici. Oh, mathiĩte na kũhihi nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere? Okay. Nĩ maraugire matikwenda mbeca ici. Okay. Na oro ningĩ gĩikaro president gũkorwo agĩtĩkĩra gũkorwo akĩaranĩria na generation ĩno ĩretwo Generation Z igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩtindĩkĩrĩria nĩgetha makorwo magĩkĩiguĩka. Thĩinĩ wa studio no twarĩrie na nĩgetha hamwe na atongoria arĩa tũkĩrĩ nao wĩtĩkĩre gũtwarĩria kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, Twitter kana kũrĩa kwa X nĩ at Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook Akomaina Kĩhumo. Na tugaga kwaria nĩ kwenda na ti gũgĩtua cira, gakwĩra kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkĩrĩ kworire tene kĩrĩ ngoro gĩtirĩ kĩahotana. Tũiga nĩ noru mũno ndinera nonsense yoe kahiũ agathĩnje, aca nĩ tondũ rĩu ningĩ kahiũ kohĩga mũno nĩ gatemaga mwene. Twĩna Eric Ragaro thĩinĩ wa studio citũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na twĩna Njogu Mwangi thĩinĩ wa studio na nĩ mũteti oro nake tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩũrania ciũria haha maũndũ hihi maikarĩte atĩa ũhoro wĩgiĩ budget cuts. Maũndũ macio nĩ makĩambĩrĩirie na nĩ mambĩrĩirie kũhutia honge itiganĩte. Then rũciũ rwitũ rũhana atĩa? Karibuni sana. Asante. Eric. Kwega mũno. Oya. Eh. Nĩ gĩkeno mũno gũkorwo ngĩona Kenya ĩgĩcenjia. Ĩno nĩ Kenya njerũ. Oho. No bado andũ akũrũ matikuma itĩ-inĩ. Kea koguo imwana rĩ cegwo gwĩbanga na mamenye Kenya njerũ yakagwo hĩndĩ ya kura. Koguo ona tũgĩthiaga ũrĩa tũrathiĩ, tondũ tũrathiĩ o wega, no rĩu ũhoti mũnene ũgoka hĩndĩ ya kura. Tũtigagĩkorwo andũ a kũnegena, na hĩndĩ ĩyo yakinya tũgacokio o arĩa. Ĩni. Koguo meterere moe kura. Ona ti moe kura, tondũ menacio. Okay, meterere 2027. Menacio, tondũ rĩrĩ tũgĩthiĩ gĩthurano ĩ, kura cia ma, Raila nĩ acindire Ruto na mirioni 7 na kĩndũ. Ruto nĩ acindirwo na mirioni 5 na kĩndũ kura cia ma, na kura cia maheni nĩ Ruto nĩ acindire na six, na kura mirioni 7, na Raila agĩcindwo na kura mirioni 6 na kĩndũ. Na kwĩ arĩa matahũrire kura. Acio matahũrire kura nĩo mara nĩo rĩu twĩ nao tũrametha, na acio nĩo makateng'ũra kĩndũ gĩtagwo irio ihĩu wega. Ĩni, koguo ona tũgĩikaraga haha tũkĩnyitanĩra na arĩa marĩ seti-inĩ maratwĩrorera kũrĩa marĩ, ndĩrenda kũmageithia. Ndũkũmageithia. Amosou uchie nandi, ndamũgeithia, mwokĩra atĩa? Nĩ Kenya njerũ and Kenya manyien wangere nyathi wa Kenya ni tũthondeke ana ciana citũ Kenya ĩno itũ to mondo wadhi mbele to 2027 to nyaka wagol ng'ani 2027 no nginya tũrute mũndũ ũyũ. Mũndũ ũyũ ciama kwĩrwo atĩa, Njogu Mwangi? Ndinanyita hau ũrĩa gwathiĩ na mbere. Ndakiuga ngĩtaũraga, ndauga ngĩtaũraga. Atĩrĩrĩ, etagwo Eric ũyũ, nĩ mũndũ Nĩ mera. Nĩ mera right. Na ũyũ ũngĩhutia mbamba ya hakuhĩ nĩ mũkũhĩtania. Kwĩrwo atĩ Nyandarua? Ah, Nyandarua nĩ kwega na nĩkuo ndokire kuma. Nĩ ingĩkĩenda ũkĩgeithia andũ a kũrĩa gwitũ kaunti itũ ya Nyandarua na ngwĩre kaunti ĩna thayũ, na makĩria ngĩkĩre mũtumia nĩ ndakinya. Ona nĩ ndĩ na Gen Z ĩtagwo Charity, nĩ akĩnjĩrire ndakinya gũkũ ngũgeithie Ah, ndageithĩka na mũno. ngĩririkane kũmatetera. Na kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ bũrũri ũyũ witũ nĩ ũkwagĩra. Bũrũri ũyũ witũ nĩ ũkwagĩra na ndirĩ na nganja, tondũ o ũguo ndaigua wambĩrĩria atĩ kahiũ kangĩũhĩga mũno gatemaga mwene, na nĩ kũhĩga kahiũ kohĩgire na nĩkĩo kĩo gatemete ene. Na ũrĩa bũrũri ũyũ witũ ũikarĩte, nĩ bũrũri ũkoretwo wĩna thĩna mũnene mũno. Kũririkana hĩndĩ ĩngĩ ndarĩ haha no twaciraga na ngĩkwĩra tũngĩaga kũrora maũndũ ũrĩa maikarĩte, bũrũri nĩ ũgakorwo wĩna thĩna mũno. Kĩndũ kĩa mbere, o hĩndĩ ĩrĩa andũ mareta President Zakayo, ndareyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga etwo Zakayo? Nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩyũria Zakayo rĩ, rĩngĩ no arore one andũ aya nĩ kũmũnyarara, andũ aya nĩ kũmũruma, andũ aya nĩkĩ nĩ kũmwĩra akĩrwo atĩ cuka ũrerwo atĩrĩrĩ, toka haha tũrĩ tũkwĩre, ũka haha tũrĩ tũkwĩre. Tũterete. Tondũ kĩrĩa gwĩkĩte ndaraca ici, ona mbunge, tondũ nĩ twakĩmathurire, kaingĩ nĩ tũteng'eraga na mũrurumo wa ciama. Ta rĩu ũyũ waigua mũno ũgwĩtwo Eric. Eric. Ta rĩu kwao matikaga campaign, baba auga raigua rekuga. Amen. Atĩ ũhoro nĩ weka atĩa? Wathira. Baba. Ithuĩ Mauti Kenya nĩho tũrambĩtie gũkinya atĩ tũrateng'erera kĩama, tũtirarora mũndũ, na ithuĩ nĩ tũgeragia kwĩhitha mũno. Mĩkora nĩ ĩhithaga mũno harĩ kĩama kĩrĩa kĩna popularity. Ũgakora andũ nĩ marĩkia gũthura mũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire, tondũ mekwendaga mũtongoria wa bũrũri ũrĩa marenda, na nĩ arenda kuga atĩ athurĩrwo njeci ahote gũthiĩ na mbere. Nĩkĩo kĩendaga kuga atĩrĩrĩ, ngĩnyita andũ a gwitũ kaunti itũ ya Nyandarua ũgeni, na makĩria itũra rĩa nyumĩte rĩa Gĩtĩrĩ, wondi ya Gathara, ndĩmere atĩrĩrĩ, nĩ tũgũcira wega na kahiũ gatemete ambunge. Nĩ karohĩgire. Nĩ karohĩgire. Nĩ karohĩgĩire. Na nĩho tũgũcira na tũmenye atĩrĩrĩ, gatemete atĩa na tumĩte haha na tũrorete kũ. Oho, angĩ mũno makĩria gĩũka twaranĩrie, gucia njũng'wa twarie ona harĩa hothe ũkĩrĩ ũtanakiumagara gũthiĩ kũmatha, we ũrakiumagara gũthiĩ kũmatha, no ũtwamũkĩre kũrĩa Facebook, nĩ tondũ twĩ live, no ũkorwo ũgĩtwamũkĩra kũu ĩmwe kwa ĩmwe. Na ningĩ ndariganĩirwo, tondũ nĩ ugire ningĩ yenda mũno rĩ. Ĩkũraga rũrĩra. Eric, tũkwambĩrĩria na ici cia njoherera ya mĩcara. Nĩ mararegire, actually maregete for the first time, maregete mũno na maugĩte, ithuĩ tũtirenda mbeca, mũratuongerera nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ bũrũri a Kenya marathiĩ na mbere na kũnegena? President nake nĩ akorirwo akĩra Treasury mũtigakorwo mũkĩrutithia gazette notice ĩno wĩra oro na hanini. Ndonire nginya SRC nĩ marakorirwo magĩcenjia ikinya mũkinyũkĩrie ũyũ. Ũndũ ũramakirie rĩ nĩ kuona atĩ ambunge nĩ marega mbia. Imagine. Nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ Kenya njerũ. Social justice ya Kenya nĩ ĩrambirie gũkĩra harĩa twatereire. Social justice ya Kenya nĩyo ndigagwo nĩ kũ harĩa mũrũ wa nyũkwa nĩ ũkũmũrora ena thĩna, ona wĩna mũtu kiro ũkamũgaĩra. Hau nĩ twateire. Gwakinyĩte hĩndĩ ciakwa nĩ ciakwa, cianyu nĩ cianyu, na nĩ hakinyĩte nginya hĩndĩ ya kura twacokire gũkorwo rĩu twĩ on that portfolio tuka na ti na nĩ hau nĩho andũ macokaga kũriganĩrwo. No mea ti ũkabira, ĩhĩ, ti ũkabira, tondũ angĩkorwo nĩ ũkabira, ndarutire kura 30,000 kũ ngĩrũgama Ruiru. Kakũkona mera 30,000 Ruiru. Oho oma gũtirĩ gĩkũyũ nĩkĩo kĩingĩ, ndarutire 30,000 kũ? Koguo ũkabira tiguo. Kĩrĩa gĩthiaga na mbere haha nĩ rĩrĩ, social justice nĩyo yorire. Ciana ici iratũcokia harĩa ha social justice, igatwĩra atĩrĩrĩ, tũtirĩ na ũkabira. That is the thing, tondũ ũngĩrora nginya arĩa makuĩte, hena Omondi, hena Otieno, hena Kariũki, hena Mũikamba, kwanja nĩwe wakuire wa mbere, anyita Rexy na acio angĩ nĩwona. Koguo aya matirarora in the name of ũkabira. Ũkabira ũrehagwo nĩ andũ aya. Rĩu social justice twatere, gwathire atĩa? Rĩu andũ makĩambi kũrora gĩakwa kĩrĩa ndĩrĩkunyĩra, kĩrĩa nguma nakĩo. Na nĩkĩo wonaga thikũ ici kura ya Kenya ndĩhana hĩndĩ ya Shikuku. Rĩrĩa Shikuku marũgamaga rĩ, maikaranagia na andũ matũra. Shikuku ndaikaraga na haha Eastland. Andũ aya othe maikaraga Eastland, by the way, maikaraga Jericho, Bahati, Akibaki maikaraga kũ? O kũu Eastland, nĩwona. No rĩu gwakinya hĩndĩ ĩno ya gwĩkunyĩra, nginya MCA ndangĩikara itũra-inĩ. Athurwo ũguo nĩ aumĩria, MP athurwo ũguo nĩ aumĩria, nĩwona. Social justice yacenjia. Rĩu thikũ ici nĩkĩo wona nginya gwetha kura ĩkoragwo ĩ mbara nene, tondũ o mũndũ arenda gĩtĩ kĩu nĩgetha aumĩrie. No rĩu gwakinya ũũ, nĩ tũkwambia kwĩyũria, ona kũrega mũcara ti ũndũ mũnene. What is the justification ya kũrĩhwo 1 point something million? Tondũ tũroraga 7,000, 700,000 ma kĩndũ. Ũngĩrora allowance iria marongererwo ĩkinyaga 1.1, 1.2 million. Nĩguo 1.2 million rĩ, mũndũ ũcio aramĩki mbia cigana in a day? Ũngĩtaranĩria, that is so much. Na sittings ciao nĩ cigana? What are they doing all this money? Nĩ twagĩrĩirwo gũikara thĩ na SRC na acio angĩ, twĩcirie, can we restructure the salary scheme of people? Ngoria kĩũria, he bata ũrĩkũ ndagĩtarĩ ũthomete medicine mĩaka 6, ageka surgery mĩaka ĩngĩ 5, ageka internship mwaka ũmwe, mũndũ ũcio e thukuru mĩaka 13, ikũmi na kĩ, oke arĩhwo mbia cigana? 400,000, 500,000. Na mũndũ ũcio mĩaka 13, past secondary, 13 years past secondary. Ngoria, mũndũ ũyũ no gũthurwo athurwo, arathi kũrĩhwo three times mbia cia ndagĩtarĩ. Na ndagĩtarĩ wĩra wake nĩ tũkĩũĩ na nathi. Ũkarigwo mũndũ ũyũ ararĩhwo mbia nyingĩ. I would wish arĩhwo ta ndagĩtarĩ 500,000. Nĩ no wici ũguo, ndagakĩrĩhwo thĩ mũno, mbia icio cikorwo half, arĩhwo nuthu mirioni, nĩgetha to justify. Na kĩũria kĩu nĩ ngũria, na kĩũria kĩngĩ mũthuri akĩoerera ĩ, he bata ũrĩkũ mũndũ ũgwĩtwo speaker wa parliament akĩrĩhwo 25,000 airtime allowance? 25,000, mũcara wake nĩ mũnene gũkĩra wa mwarimũ wa natharĩ ũrĩhagwo 15,000. No ũyũ ici 15,000 rĩ, nĩcio nyũmba, nĩcio irio, nĩcio kĩ, all the wa Nĩcio tigiti. Nĩcio tigiti. No ũyũ araheo airtime, kahũraga thimũ yaku karĩ Ngai aragĩria kana aragĩria ngoma, nĩkĩ aragia nakĩo 25,000? Igathira nĩ ĩmwe. Igathira. Aya, mũndũ ũgwĩtwo mũthuri ti Njogu, tũrĩ oro hau, ngũcokia thutha hanini. Ngũcokia oro haha ha mĩcara na ambunge rĩu nĩ metĩkĩrĩte, ta rĩu ndĩronire nginya Senate ĩkiuga no tũtikwenda kũnyitithio handball ithuĩ, na ona atongoria matiganĩte nĩ maugĩte so far matirenda mbeca icio, na nĩkĩo ikinya rĩu nĩ rĩrakorirwo rĩgĩcokio thutha. Twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ mũcara ũrĩkũ ũyũ mararegire? Twambe twĩyũrie nĩ mũcara ũrĩkũ ũyũ mararegire? Nyongerera ĩrĩa ĩroka. Ya mbeca cigana? 10,000. 10,000, bwana Kĩhumo. 10,000. You cannot fool Kenyans. Ke ngwĩre, na ithuĩ ndũigua bwana Eric akĩenda kũnyitwo nĩ roho. Harĩa tũkinyĩte nĩkĩo aciari aitũ matũtwarire kĩrathi. Twenda mauge atĩrĩrĩ, ũguo maraugire, ĩ kũu nĩ kwĩyugithia. Matwĩre atĩrĩrĩ, ũguo ũraigua airtime. Airtime matigatũhũragĩre thimũ. Mathiĩ thĩinĩ wa mbunge ciao mauge atĩrĩrĩ, tũtikwenda airtime icio ya 25,000. Imagine. Angĩkorwo JSC, JSS, JSS, mwarimũ wa junior secondary school nĩ 17,000. Ĩni. 17,000. No airtime o mweri o mweri nĩ 25,000. Twambe mauge atĩrĩrĩ, icio nĩ tweheria. Nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, president, advice ũrĩa president nĩo maramũhenia. I can tell you, andũ matimũmenete na andũ matingĩkĩra mũndũ gĩtĩ-inĩ macoke mambie kũrũa no wĩrwo nĩ mheshimiwa. Andũ mendaga tamu ĩgathira, kana nĩ ahotire kana ndahotire, ũguo mheshimiwa aroiga. The issue nĩ atĩrĩrĩ, nĩwe wĩ harĩa. Ta nĩ akuhĩrĩrie haha thĩ, tũmwĩre atĩrĩrĩ, ta rĩu mileage allowance atĩ mũmbunge ũhoro wa gũthiĩ constituency. Oya thimũ, acio rĩu marauga nĩ mehithĩte. Ũrie andũ a constituency o yothe atĩrĩrĩ, mũmbunge okaga gwaku maita maigana. Anengerwo 100,000 rĩa gwĩka atĩa? Eh? Nĩ cia gwĩka atĩa? Ndenda nguongere hau mileage allowance nĩgetha ũmenye tũkuagwo wanaĩ. Ũrimũ wa Bore cabinet secretary andĩkire mileage allowance ya 43 million. Kathiaga na kĩ? Atĩrĩrĩ, I mean, kuma 40 kĩrico. Mileage allowance. Ona nĩguo ndĩroragia kĩmagauria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũrarĩhwo 43 million atĩrĩ nĩ gũkirĩmu the last financial year 43 million For one year. For one year. Athiaga na Nĩ kĩ? gũthiĩ kũrutĩra andũ Athiaga na Nĩ gũthiĩ boti. No ũngĩũrĩhĩra andũ a constituency ĩyo rĩ, Ona ndĩrakwĩra matirĩ rĩngĩ mamuona. paia Matirĩ. Rĩngĩ ona rĩngĩ matirĩ mamuona. No anyita rĩu kwendaga gũkiuga atĩrĩrĩ, the issue, the increment of allowances kana salary, gũtirĩ kĩndũ marĩtie kũu nĩ gũtũburu atĩ rĩu nĩ mambia gũka mwena witũ. Tũrenda matũteithĩrĩrie atĩrĩrĩ, ũguo ũguo mheshimiwa akiuga. Niĩ he kĩndũ kĩũria ndĩyũragia, ũgĩthurwo rĩ, nĩ ũĩ mũcara waku nĩ kwaca? By the way, ambunge matirengagwo magoti. Thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, andũ arĩa matarengagwo magoti no ambunge, na yekĩrwo tondũ commission ciothe nĩo makĩrĩ na hinya wa gũcitharia, wa Nĩ mararĩha, nĩ marakona nyũmba. wa gũciĩkĩra. Nyũmba tu. Maraka nyũmba. Rĩu nĩ maraka nyũmba. Rĩu twenda gũkĩra president atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩ mũhũthũ mũno, ona gũtwĩra atĩ nĩ ekũrenga mbeca cia development rĩ, hau tiho tũrĩ, hatirĩ handũ harabatarania. Ta rĩu mũthenya ndiũ kana nĩ waiyo ndĩronire Nyandarũa, ngũkũhe mũhiano, na nĩ nyendete kwaria ũhoro wa gwitũ, ndĩronire Nyandarũa. Nĩ ũkũririkana tamu ĩrĩa ĩngĩ rĩ, nĩ kwarĩ na haro nyingĩ mũno kaunti itũ ya Nyandarũa thĩinĩ wa assembly na thĩinĩ wa executive ya governor, hĩndĩ ĩyo yarĩ ya governor Kimemia. The same same cartel, ndĩrenda gũkuonia ũrĩa andũ maburaga andũ. Rĩu moete ningĩ thirikari ĩno rĩu maingataga Dr. Kariuki. Ũguo waigua mũndũ ũthomete mĩaka 13 thĩinĩ wa ithomo ciake, agathoma agathoma, arathiĩ kũingatwo nĩ mũndũ ũkinyĩte kĩte form 4. You see. Nĩwanyita, tondũ we ararora nĩkĩ angĩheo ekĩre mũhuko, tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ marũa ahũra mathondeka katero cia kũhũra thirikari ya Kimemia rĩ, rĩngĩ nĩ arorirwo agĩkĩra kĩndũ mũhuko. Rĩu nĩ mahũta na nĩ marenda ningĩ macoke tamu ĩngĩ. Rĩu maũndũ macio nĩmo twenda Wanjikũ arore atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ interest itũ ĩnayo. Maragia ũhoro ũguo aria mĩcara nĩ casual labours, mũndũ wa kamũcara ka 10,000, 15,000, no MCA aya tondũ me thĩinĩ wa mbunge matiathondekire budget. Ũngĩmwĩta ũmũrie atĩrĩrĩ, airtime yake rĩ, nĩ areheririe nĩgetha mũndũ ũyũ wa kacio arĩhwo? Sitting allowance rĩ, ona ndĩrauga atĩrĩ, mheshimiwa, mũikara mũthiage kũrũgama mbunge ciothe cieherio itĩ. Ĩ tondũ angĩkorwo sitting nĩyo gĩtĩ nĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩna thĩna rĩ, Andũ mathiĩ nĩkĩo kĩratũma makarũgama. mũndũ aheo allowance rĩ, Andũ ma- itĩ ciothe cieherio thĩinĩ wa Andũ mbunge. mathiĩ marũgame Andũ mathiĩ mbunge. marũgame, macire kĩrĩa maracira, tondũ ũngĩthiĩ kũingata ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa self interest, na warora competent ĩrĩa ĩna mũndũ ũcio rĩ, tau nĩ hĩndĩ Nyandarua kũrakũra, ndagĩtarĩ ũcio ũrakorire tũririkanaga tũkĩaria ũhoro wa engineer, nĩ hĩndĩ kinya ambĩtie gũtua mandagĩtarĩ, nĩ ambia kwĩyarĩra nĩ ũkoretwo na thĩna wa kũrekereria mbeca, no matirauga atĩrĩrĩ, tũrakũnengerire mbeca wĩke ũũ, ndũreka, tũrakũnengerire mbeca wĩke ũũ, ndũreka, no haro tu o kũgeria gũburu ũguo ũrona rĩu ambunge na maseneta magĩka, nĩ matige kũhenia president, nĩho ngwendaga gũka. Wa mũico ngwĩre atĩrĩrĩ, na nĩ ũkwĩrwo nĩ mheshimiwa Eric haha, kĩndũ kĩmwe kĩrakarĩtie andũ mũno, nyambe hutie hau, hĩndĩ ya economy ya Mwai wa Kibaki rĩ, nĩ wĩyũragia nĩkĩ gĩatũmĩte economy nenehe ũguo, na nĩkĩo ndĩrakwĩra president nĩ kũhenio arahenio. Hĩndĩ athiũrũrũkire akiuga nĩ egwĩka affordable houses, na akiuga atĩ material cikũgũrwo thĩinĩ wa kaunti icio, kila kitu tiga mũndũ professional arĩa matangĩkorwo architect, mũndũ tangĩoneka thĩinĩ wa area ĩyo. Gũkũhe example na gwitũ engineer, nĩ kũrakwo affordable houses, wonaga ngari ya mĩguu 10 ĩkuĩte cuma na ga silencer gokĩte mbere, tondũ ngari ĩyo nĩ ndaihu mũno, cuma cirutĩtwo gwa kambuni. No woka kũrĩa macinani rĩ, kwĩna hardware, kwĩna cuma icio ciraka, no itikwenda ibenefitithie mũndũ ũcio. Wothiĩ thimiti igĩragwo gwa kambuni, ngari ya mĩguu 10, no kũrĩa macinani rĩ, no kura ici cingĩragia andũ aya thĩinĩ wa itĩ rĩ, cirauma kũ? Cirauma kũu. No wathiĩ thĩinĩ wa contract icio rĩ, na nĩho twenda president oke hakuhĩ rĩ, ũrakora nĩ andũ acio mamũrigicĩirie nĩo nĩ tenda icio. Eric, ũrenda kuga o toguo Njogu aroiga nĩ atĩ president akoragwo akĩmenya ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere, tondũ he is one of the people arĩa mathiũrũrũkire bũrũri ũyũ thutha wa kuona mathĩna marĩa mena andũ, na makĩrana atĩrĩrĩ, nĩ tũgũthondeka haha na haha na haha, na ena advisors aingĩ, nĩguo onake nĩ araigua ta rĩu maũndũ ma finance bill nĩ araiguaga, nĩ arakĩrĩ kũrĩa kwa X, nĩ aronaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere, mĩrũrũngano nĩ arakĩmĩonaga. Ũrenda kuga onake ndamenyaga ũrĩa ground ĩrathiĩ? Nĩ kwĩrigithia, nĩ kwĩrigithia Maina, nĩ kwĩrigithia, nĩ kwĩrigithia, nĩ kwĩrigithia, nĩ kwĩrigithia. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũrĩa gũthiaga na mbere, na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũrĩa kwagĩrĩirwo gũthiĩ. President ũrĩa mekaga rĩ, nĩ kura methaga, mũndũ aingĩra harĩa akerigithia. Na nĩ ndakena mũno mũthuri ũguo ũguo oiga, tondũ rĩrĩ, ndĩrenda gũkũhe example na Ruiru. Ruiru kwĩ ma hardware maingĩ na maũndũ maingĩ mangĩkĩka kũu, na nyũmba icio nĩ njake nginya igathira, na nĩcio ciĩ goro mũno. Ngwĩciria one of the most expensive houses in Kenya, Nairobi, Ruiru are the most expensive, tondũ nyũmba one bedroom wonire yumaga mirioni 10 na kĩndũ. Anyway, ũhoro wa one bedroom gũkorwo 10 na kĩndũ does not matter to me, tondũ nyũmba icio itiarĩ ikorwo cia gũteithia andũ anyway, ciarĩ cia gũteithia itonga, na nĩ magũre, na magũra mathondeke mabara, tondũ nĩ megũtũingĩhĩria ngari Ruiru na nĩ gũkũgĩa jamu mũno, na mathondeke kĩndũ gĩtagwo drainage wega, nĩgetha kĩoro gĩtigahũre gĩgĩikũrũka kĩanda, tondũ no matũihũrĩrie kĩoro mũno andũ acio, nĩ nĩ marĩaga mũno. Na nĩ ngwenda kuga atĩ president nĩ oĩ kĩrĩa gĩothe gĩthiaga na mbere, tondũ nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo NIS. NIS ti mũndũ ũngĩmenya nũ, nĩ andũ mathiaga ũguo bara-inĩ, nĩ mũndũ wa gũthondeka iratũ, mũndũ wa kwendia ngathĩti bara, nĩ mũndũ ũikaraga harĩa kajiweni, mũgoka mũkaria story cianyu, mũkeitũrũra nake, no notes aroya mũndũ ũcio, agathiĩ aga compile, cigathiĩ igakinyĩra president every morning at 5. President no nginya aheo intelligence ya Kenya every morning, akerwo Kenya ĩkomire ũũ, yokĩra ũũ, no ũũ nĩguo kũhana, Nyandarua ĩhana ũũ, Ruiru ĩhana. Yeah, that is koguo nĩoĩ, na ndũngĩnjĩra president ndoĩ maũndũ maya nĩ mathiaga kũrehe thĩna ma finance bill. Nĩ kwĩrigithia merigithagia. Ũrĩa mendaga nĩ ngahĩha yoka ĩ mamenye ũrĩa mekũmĩhandũ, o ta ũrĩa maramĩhandũ thaa ici, gũthiĩ kũrehe goons, mathi mahane tarĩ o mara nĩ imwana ici irahũra andũ. Ngarigwo imwana ici nĩ thaa ici nĩcio nĩ hĩndĩ mamenya kwĩna TV nduka-inĩ. Mũthenya wa mbere mationaga TV icio. Thaa ici nĩguo imwana ciaririkana ngari nĩ ciagĩrĩirwo gũcinwo. Na Sonko nĩ ekire wega, tondũ Sonko Kĩambĩrĩria kĩa tamu ĩno Sonko nĩ atwĩrire ũrĩa magũraga ngari magaciceta bara magacina makoiga nĩ Raila wacinithia ngari na andũ ake a Kĩbera. Na icio ngari cia Mombatha na Ruiru nguga ota Sonko icio ciragũrĩtwo cia gũcinwo. Na nguga ota Sonko ona kĩrĩa ona indo ici irarehetwo taũni cigwĩtwo mathandũkũ mararehetwo mabangwo na mathandũkũ matanagĩbunjwo mabangwo ĩ maracokire marakuo maracoka kwĩ matuka-inĩ na nĩ tũkũgũrithio mathandũkũ macio mararehetwo kĩrĩa ndiũĩ kana tũgathiĩ maandamano nginya wĩ tĩri-inĩ tondũ mathandũkũ ta macio ti mega. Anyway, the thing is ona intelligence ya thirikari nĩ ĩcetaga precedence ya violence. Wow. Na ũngĩthiĩ ũrie what is the function of a government, one of the function is to create violence. O ene nĩ violence nĩwona. Koguo thaa ingĩ no ũke na maĩ ũkuĩte thimũ guoko kwa left na bado ũhũrwo na tear gas, ũkarigwo thimũ nĩ ihiga, maĩ nĩ bomu. Rĩu violence ĩno ĩ bado no yao. Na ngoiga what can we do as a government? Ũndũ raithi nĩ Ruto athondeke kĩndũ gĩtagwo commission ya inquiry, ĩthiĩ the whole country, aheo maũndũ ũrĩa kũrendeka gũhane o ta ũrĩa BBI yathiũrũkire, areherwo erwo andũ a marauga ũũ within one month marĩa mangĩthiĩ constitutional referendum, we debate about it, marĩa mangĩcenjeka mbunge, we do it. Because nandiko kaĩ tũgũtũra twĩna mĩcemanio ĩigana tondũ twarĩ na nandiko Eric nandiko ĩno rĩ yarĩ na opposition na mwena wa thirikari then this one, actually this one is not NADCO. This one is not opposition. This one is actually a people's movement. People want the president to come. Na president tondũ ndangĩũka arĩrie andũ othe ĩ, he can create a commission ĩheo mweri ũmwe, go and bring all those information here. No anyita don't those information, what goes to referendum, we can now sit down and say, are we okay to go for referendum? Can we wait? Yes and no. And what can be changed now is changeable now. I'll give you an example. Gwĩ constituency ĩtarĩ na MP, this is the second year. Kwĩna ma MCA makuire, hena maũndũ marendeka IEBC ĩkorwo in place. Do you know if we don't have an IEBC by next year, we may not have an election in 2027? Let's be honest with one another. Is there somebody urenda tukorwo na constitutional crisis so that we don't have an election in 2027? Are you seeing that? Ni Eric Ragaro ta mwanasiasa, I actually can see a possibility ya ithuĩ ta Kenya kwaga election ya 2027 tondũ someone somewhere is creating a political crisis notwithstanding nigetha tutigakorwo na election. What is making us not have an IEBC for 2 years? Why? What is the problem? We are now going to the third year from September. Tunaanza mwaka ya tatu. Mwaka ya tatu ikienda kukaribia kuisha, mwaka wa nne huwezi eka IEBC. So now, is there a possibility we may not have an election 2027? For now, no, but possibility of yes is actually at 40%, no is at 60. You see the closeness? So niko ndĩrakwĩra kuna vitu zinafanyika and the youths are watching. Youths, that's why youths are telling you, constitute IEBC now. And rĩu rĩ, do you need a youth to tell you that? Nĩkĩo ndĩrakwĩra president ndoĩ. Nĩ aramenya. Nĩoĩ. Okay. Nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ kwĩrigithia nĩoĩ. Does the president know that fertilizer ilipotea ya 540,000 kgs, which is 540 tons? Does he know? I'm very sure he's aware because he has NIS to inform him. Does the president know that money was lost kwa hii mahali tunatumanga pesa siku hizi ukienda kulipa kwa serikali, inaitwa nini? KRA. Ah, ti KRA gũkũ mũtũmaga mbia mbia ciothe ithiaga handũ hamwe thikũ ici. E-Citizen. E-Citizen. Does he know money was lost in E-Citizen? Of course he's aware. Does he know that in NHIF in this month we've lost 340 million in the Then name of then yet in the name of in the name of ngoja in the name of writing ĩtagwo ndo miswriting ĩrĩa ya Uhuru yetagwo atĩa? Computer error. Error. Does he know we lost this month 340 million of computer error from NHIF? He's aware. Then The question is, the question is, Does he want to do something? Is he doing Yes or something? no? Okay. Does he want to do something? Okay. Because if he want to do something, then do we need to go to the road to tell him? Okay. I mean, Abonyitire. nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Okay. nĩ kwĩrigithia. He's aware. He just doesn't want to help Kenyans. Okay. Let's just be honest with one another. And let me, one last question. Does he know that by Ũraria- the end of the ũra- year, nĩ kĩa mũico, nĩ kĩa mũico. Okay. Does he know Ta by ũria na the Gĩkũyũ, ta ũria Gĩkũyũ. Nĩ aramenya atĩ mũico wa mweri tũtigakorwo na interns, a clinician na medical interns, emo interns mathibitarĩ, na twaga interns rĩ, ndagĩtarĩ nĩ anini mateithagio nĩ ma interns, gũkarutĩka wĩra atĩa mathibitarĩ ma Kenya? Does he know? Nĩ oĩ. What is he doing about it? He doesn't want to do And anything. then, we'll We've come to had that. intern Nĩ problem tũgũka- a whole year. Mũndũ gwĩtwo Njogu, rĩngĩ president nĩ areka ũndũ, tondũ ta rĩu rĩ, nĩ tũronire, nĩ augire, nĩ akorirwo akĩaria na akiuga wabici ya first lady na second lady, kwarĩ nginya na third lady, tondũ ma Gen Z nĩ maugĩte ciehererio mbeca, akiuga nĩ ikwehererio. Na gĩkiuga na thaa ici ndĩrona nginya senate mũthenya wa ira nĩ yakorirwo ĩgĩtindĩkĩrĩria wabici nyingĩ iria itarĩ na bata ikorwo ikĩeherio. Nginya ya Mudavadi. Bonyite ũguo ikorwo ikĩeherio. Mũndũ ũgwĩtwo Njogu, what do you think? Tarĩu mũthenya wa ira senate nĩ yakorirwo ĩkĩra president, na ndĩrona nginya mũndũ ũgwĩtwo Aaron Cheruiyot nĩ ũmwe wa arĩa marakorirwo magĩtindĩkĩrĩria maũndũ maingĩ mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Khalwale akĩendekithia wabici ici ikorwo ikĩeherio, Kaima na ũhoro wĩgiĩ nginya wabici ya cabinet prime cabinet secretary ikorwo ikĩeherio. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Kana thaa ici ningĩ kana nĩ tũtindĩkire president mũno, ona ageria gũkĩra ndangĩhota? Aca, president ti mũtindĩke. Ngwenda o gũ support ũndũ ũmwe. Wabici ici ndĩranda gũkwĩra ticio irĩte mbeca citũ na njĩra nene. Ici nĩ kĩrĩa ũrona kĩigĩtwo harĩa igũrũ, nĩkĩo tũrageria kuonio nĩgetha tũburwo. Niĩ njũĩ keki ĩgayagwo nĩgetha Wanjikũ ũrĩa ũranegena ti Mũdavadi, Wanjikũ ũrĩa ũranegena ti first lady, tondũ niĩ ndĩ president no gũcenjia ngũcenjia na tũikare wabici ĩmwe na budget ĩrĩa njĩkĩre akaingĩra rumu ĩno na akaingĩra rumu ĩno. The issue ti wabici, nĩ mbeca cirahũthĩka atĩa. Tũtige kuona kĩnyũmba. Building mean nothing. Nyũmba gũtirĩ kĩndũ ĩramini. Ngũhe example, na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ aya marahoya kura rĩ, na nĩkĩo ndĩrauga niĩ ndĩretĩkia president nĩ mũhĩngĩce, ndamenyaga kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Hau noho ngũregana na mheshimiwa, na kĩrĩa gĩatũma ndegane rĩ, ngũkũhe example na kĩrathi, just a classroom. Ũrakora kĩrathi rĩ, tene rĩ gĩakagwo na 500,000, 600,000 CDF, na wathiĩ macinani andũ matũrameragwo thirikari ndĩrarekereria mbeca, thirikari ndĩrarekereria mbeca, thirikari ndĩrarekereria mbeca. Ciana cihũrĩte mĩciĩ, kinya ciana cia day school, tondũ thirikari ĩyo ndĩrarekeria kĩ, tondũ priority ya atongoria aitũ rĩ nĩ project ĩrĩa ĩramũhe mbeca. Kĩrĩa kĩrathiĩ gũteithia Wanjikũ rĩ, tondũ wakĩheo kana gaku basarĩ rĩ, icio itiambaga, mbeca cia mbere cioka rĩ, itiambaga kũrekererio, tondũ gũtirĩ kĩndũ nguona ta Njogu ta mũtongoria. Koguo kĩrĩa ngwamba gwĩka rĩ, ngwamba kũheana kĩrathi nĩgetha kĩrathi kĩu rĩu kĩaumire 506,000, rĩu nĩ 1.2, 1.3. Waka kĩrathi kĩmwe na ũmenye waka kĩrathi kĩmwe, gĩaka kĩngĩ ũraka thingo cigana. No rĩu rĩ, kĩrathi gĩkĩ ndũkũheo gĩ kĩmwe maina kĩhumo. Koguo wathiĩ constituency ũkũnengerwo irathi ta 10, na kĩkorwo nĩ 1.2 rĩ, icio nĩ mirioni 12. The same case, nĩkĩo ndĩrakwĩra president eragwo nĩ kwega, tondũ hĩndĩ ĩrĩa magĩthurirwo rĩ, mathurwo na kura nyingĩ biũ. Koguo eragwo gwakwa nĩ ngũhota nĩ ngũrora gwakwa, tigana nakuo, pitisha hii kitu, gwakwa nĩ ngũrora. Andũ mathurwo metĩkagia ta mekĩra andũ mĩhu, ta mathiaga matũkuĩte na mĩhuko. Aca, na nĩho twenda kwĩra president, ici wabici aratindĩkĩrĩrio no kũburwo araburwo, tondũ nĩekũingata mũtumia wake, mũrũ gwĩtwo deputy president nĩekũingata mũtumia wake, ũngĩngiria kũruta wĩra na mũtumia wakwa atĩa? Ũrĩa marauga nĩ rĩrĩ. Nanyita wabici kũhinga rĩ, hatirĩ nĩ mbeca tũrabatara atĩrĩrĩ ci minimizwo mahũthĩro macio. Okorwo nĩ ta CDF rĩ yarutaga hĩndĩ ya Kibaki rĩ, reke local people mabirwo atĩ kĩrĩa nĩ kĩndũ maikĩrio macinani gĩkũmateithia. Rĩu ndĩrenda gũkũhe o ũguo o ũguo ũrona housing irakwo rĩ, president ndoĩ atĩrĩrĩ, niĩ ta Njogu ndaheo gwaka irathi cia Kĩnangobu rĩ, nguoya tiba yakwa thiĩ ngagĩre thimiti gwa kambuni, nguoya tiba yakwa thiĩ ngagĩre cuma gwa kambuni. Wanjikũ ũrĩa ũrarĩra rĩ, na nĩkĩo ũrona ciana cikiumĩra. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana he kĩũria mũtarĩ mũreyũria. Ciana iria ciaku maina kĩhumo rĩ, ũgĩcitwara ũguo ciĩre thiĩi street rĩ, ciana ciaku, ciana ciaku, nĩ ũreyũria nĩkĩ gĩkĩ atĩ nĩ waneana ciana ciaku, ndũramaka kana egũcoka ithandũkũ kana egũcoka ahana atĩa. Nĩ ũreyũria nĩkĩ gĩkĩ kĩrakarĩtie kinya aciari. Atĩ aneanĩte ciana ciake, ũcoke wĩ ithandũkũ kana ũtarĩ ithandũkũ. Mwana ũthomithĩtie, ũkeheana, ũkamũtungata na ũkamũrera. Nĩ ũrĩ ũreyũria kĩũria kĩu? Maina, Ĩ. maina, ngwĩciria ũrĩa- Reke ngĩũka Eric harĩ we tũigue mũgambo wa mwĩroreri naguo. Thengio inyuĩ mwĩ mĩtambo-inĩ na mũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera, ngacokia ngatho mũno makĩria. Ngwĩraga wĩ mũndũ wa bata mũno makĩria, tũkaga haha o rũcinĩ nĩ tondũ waku. Mũndũ ũgwĩtwo MC Kachari wa kũrĩa Gilgil, thengio ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Dan Ward, thengio oro nawe wĩ mĩtambo-inĩ, athiĩ ngwetherie atongoria aya na mechonjo. Na no wega ngorwo Eric, Eric ta tatiria kaũndũ ndĩrona wa na ihenya. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, na nĩ ngwĩra mũthuri mheshimiwa haha mũrata wakwa atĩ first lady hatirĩ handũ athuragwo na mũthuri wake, kana first gentleman hatirĩ handũ athuragwo na mũtumia wake. Function yake haha nĩ atĩ nĩ mũtumia wa mũnene. Bas, njũrie mũtumia wa cibũ rĩ, nĩ arutaga wĩra wa cibũ? Ĩ mũtumia wa DV? Na nĩkĩ mũtumia wa elected president ekũruta wĩra wa president? The function ya mbere ngũkwĩra first lady wĩra wake nĩ kũrugĩra mũthuri wake ngima na hatirĩ handũ hangĩ, na kũmũhũrĩra nguo, nothing else. Mũtumia wetagwo Mama Ngina, hatirĩ handũ twĩrĩtwo Mama Ngina ekire ũũ no ũũ no ũũ. Nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo kuona nginya Mama Ngina hospital atĩ yakirwo nĩ Mama Ngina. You understand? Tũtirĩ tuona. Nĩ marĩtwa maheirwo, rĩtwa rĩake rĩtikorĩre mabara-inĩ. Moi, no tũririkane mũtumia wa Moi. Ona gũtirĩ andũ matiamuonire. Niĩ ndiaumire ndĩmuonete. Na no no ndonire Moi maita maingĩ. No ndionire nyonete mũtumia wa Moi ona rita rĩu. Nĩ ũndũ kĩ? Her function was to take care of the husband. Hĩndĩ ya Kibaki nĩho twambirie rĩu gũtũgĩria na kũheana rĩtwa rĩa first lady aheo kanyamũ angĩka just to work in a social environment gũteithia andũ. No hatirĩ handũ agĩrĩirwo kũheo mbia. In fact, first lady wa Uhuru agĩtũtigĩra thibitarĩ. Na that was wrong because hau nĩ presidency yanjirie atĩ first lady no nginya aheo mbia. As a wife of a president, where do you come in? We've seen first ladies all over. Aya rĩu Kenya rĩ, ĩno first lady ya hĩndĩ ĩno nĩyo ĩramakia. Tondũ rĩu hakinyĩte handũ nginya nĩ aratũ organizera nginya mahoya, gũgakorwo tarĩ holiday ya kũhoera andũ Kenya. Gũgakorwo na maũndũ maingĩ. Rĩu andũ nĩguo mararigwo, hĩ, ĩ gĩtĩ gĩkĩ nakĩo gĩatuĩka atĩa? Nĩ kĩeherio because ti gĩtĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩhũthĩra mbia cia kĩ? Cia mũingĩ. Na nĩ wrong, angĩkorwo nĩ constitution tũrahũthĩra, then gĩtĩ gĩkĩ kĩagĩrĩirwo gũcokia mbia kĩanahũthĩra. Nĩwanyita? Ta njĩra gwakinya nginya rĩu twĩna ma first lady mangĩ atĩ cabinet secretary Mudavadi ona wake ena gaturwa na ofici na mbia, wa ũrĩa wa Gachagua nake ũguo na mbia. Tũgũkinya nginya first lady wa MCA. You know, this thing starts small, ĩkwambia gũikũrũka nginya wa MCA nĩ arĩheagwo kĩndũ. So we need to cut it as early as possible, cieherio. What is not in our constitution 2010 kĩrĩa twahĩtũkirie tũtiagĩrĩirwo kũheo by force. Mudavadi eherio, atigwo e cabinet secretary. We will agree without. Not chief. Chief to who? Chief to who? What is he chiefing for and to who? No ũramwĩkĩra cibũ wa gwĩka atĩa? We tũtigũkwenda itĩ cigwĩtwo assistant minister, reke ndũmĩre rĩtwa rĩa tene tondũ rĩtirĩ gatiba-inĩ. We need, na nĩkĩo ciana irauga atĩrĩrĩ, mwekire mahĩtia mũno aciari, mwatũtwarire thukuru na thukuru ĩgĩtũthomithia indo nyingĩ mũno. Mistake iria mwekire nĩcio tũra correct. Na ciana ikamwĩra atĩrĩrĩ, twehererie mĩnyonyo ĩno, these are not what we want. Na rĩu ciana ciakwĩrwo ĩ, they are telling you in lovingly, mwana ndakwĩraga agĩgũkũmanagia, wagĩrĩirwo gũthikĩrĩria onokorwo itirate mbia, no at the end of the day they are wasting resources. Ũguo nĩguo tũrenda, na resources ciakorwo nyingĩ twĩke atĩa? We rectify the changes where we made wrong. Nĩwanyita? Ta rĩu Kenya ĩno rĩ, reke ngũrie rĩ, nĩkĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrĩha health care? Thibitarĩ mũndũ arĩhagio nĩkĩ? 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 Ũrarĩhio thibitarĩ nĩkĩ? He indo igĩrĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ci free na ndũranjugĩte haha, gĩthomo na kũrwara. Warwara thiĩ thibitarĩ ũthondekwo, wĩkwo ũrĩa wothe ũgwĩkwo, ũcoke mũciĩ. Wathiĩ gũthoma, thoma nginya harĩa iniũrũ rĩaku rĩkahingĩra, ũcoke mũciĩ. Ndwagĩrĩirwo kũrĩha indo icio igĩrĩ. Tũrĩhagio nĩkĩ? Okay, tanyitĩrĩra ũguo. Thank you, thank you mũno makĩria, na nĩ kĩũria kĩega mũno makĩria tũrathiĩ na mbere na gũkĩũrania na ihinda rĩrĩ nĩ hĩndĩ andũ makinyĩte kwĩyaria na kwĩitũrũra hatarĩ gwĩtigĩra, na kĩmũnene nĩ arathikĩrĩria by the way. Aya, reke nyambe ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ mbeca ndĩ nacio, na nĩ ndĩna box ithano, ũcagũre box ĩmwe na waya gũkorwo ũgĩtuĩka mũhotani wa nginya 500,000 nĩ kũhĩtũkĩra star 3 17 hash, star 317 hash. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 nginya ciringi 1,000, cagũra box ĩmwe harĩ ithano na no wĩhotanĩre nginya 500,000. Nĩ star 317 hash, ĩkĩra ciringi 7 nginya 1,000, kĩrĩa ũkwenda, cagũra box ĩmwe harĩ ithano, na ndagĩka ta 15 ciũkĩte nĩ ngũkorwo ngĩnengerana mbia icio kũrĩ mũhotani witũ wa kerĩ. Aya, mũndũ gwĩtwo Njogu, kwĩna hau kũrĩa thĩinĩ wa thirikari tũrerwo ndundu ya minister thaa ici ona gũtirĩ na mĩario mĩingĩ, nĩ tondũ nĩ kũronekana ta kũngĩgĩa na mogarũrũku ma gũkorwo magĩkĩka. Mogarũrũku thĩinĩ wa thirikari rĩ, president no eke. Kũrĩ andũ mangĩbutwo wĩra, kũrĩ andũ magũte wĩra wao. Na ona harĩa mekaga mahĩtia manene mũno rĩ, nĩ reshuffle. Angĩkorwo nĩ kũmainũkia, nĩ kũmainũkia, tondũ ndũngĩkorwo atĩ haha hatirĩ kĩndũ ũrekaga. Ta rĩu hĩndĩ ndĩrathikĩrĩirie hĩndĩ ĩyo ciana iraheanaga thakame rĩ, maraugaga atĩrĩrĩ, na twaheana thakame ĩno na ndĩkendio ta andũ angĩ mendirie thakame itũ nja wa bũrũri. Ciana ciĩ very bitter. Na nĩkĩo tũrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩkĩo tũrenda president atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda andũ ta acio mendirie okorwo nĩ ta thakame rĩ, reke tũmenye Njogu nĩwe atĩ arĩ thĩinĩ wa ministry ĩno ya health akĩendia thakame itũ. Tũkamenya mũndũ ũcio na hĩndĩ ĩrĩa amweheria rĩ, amweheria nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ. Njogu, ũrenda kuga toguo Eric aroria rĩ, ũrenda kuga president aramenya kwĩna bataraitha ĩtararĩ njega? Ũrenda kuga president Ĩrokire ĩraiywo, ti kwĩna bataraitha ĩtarĩ njega? Ĩtarĩ njega, ĩ. Nĩ kũrĩ ĩngĩ tũrerwo tani kuma 500 cirorire, nĩ kũrĩ cukari twerirwo worĩire ngana haha thĩ kana andũ makĩbutwo wĩra. Ũrenda kuga he is not aware about all these Wĩkaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ũtongoria wothe, tondũ ndanakorwo thĩinĩ wa ũtongoria rĩ, nĩ tũrĩ kĩndũ kĩmwe twendaga kũhe mũndũ agatũrastwo. Mheshimiwa ũyũ twĩnake haha rĩ, ndaumagwo thutha nĩ andũ ake. Integrity yake rĩ, na ũigĩrĩrĩki wake rĩ, nĩwe ũĩ kana nĩ ekaga andũ ake wega. Koguo hĩndĩ ĩrĩa andũ ake makona ndarameka wega rĩ, moragia atĩrĩrĩ, ũyũ no mũheshimiwa ũrĩa tũrahete gĩtĩo. Koguo ndũngĩheo wĩra nĩ president atindage akumage thutha ta mwana. Na nĩkĩo ũkoraga rĩngĩ ona president aingata mũndũ akageria gũka na kũu kũrehe mĩnyonyo na kũu atĩ anga nĩ kuonerwo, nĩguo tũtarenda. Na nĩkĩo twera president atĩ by the way no akorwo maũndũ mangĩ ndakoragwo aiguaga atĩ kũrehirwo thumu wa mbũri, kũrehirwo mũthanga, nĩ cigwĩkĩrĩtwo makũnia ma fertilizer. Onake agatuĩka shocked. Tondũ oĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ndamũhe wĩra, ndamba ndamũthambia kũrĩa guothe arahana mũndũ atarĩ mũndũ, koguo arehoka atĩ mũndũ ũyũ agĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra mwega ũrĩa kinya andũ akwa megũkorwo makĩwona. Na nĩkĩo tũramũ support atĩrĩrĩ, ndakahũre reshuffle. Okorwo mũndũ ũcio ndarĩ na ti competent, reke ainũke. Na nĩgetha andũ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie rĩ, mamwĩre ma. Na nĩkĩo ũrakora kinya mĩario ya andũ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie na kũrĩa macinani rĩ, maria ũru rĩ, tugaga nĩ president. Tondũ rĩu, tondũ magĩgũthiũrũrũkĩirie kuga mĩario ĩno rĩ, no president noguo aragia, tondũ akoragwo na andũ arĩkũ. Koguo tũrenda gũ support nĩke mainũke. Nĩ atige gũtinda akĩ argue nao. Na nĩgetha rĩrĩ, maũndũ maya tũrauga rĩ, gũkũ macinani rĩ, agĩe na mũndũ wa kũmwĩra maũndũ marĩa marĩ ma ma na marĩ ma kĩhoto. Tondũ ũngĩkorwo andũ matirakwĩra ũrĩa kũrĩ marakwĩra nĩgetha ũkene rĩ, ũgakora andũ nĩ makũinũkirie, no woria nĩkĩ makũinũkirie gũcoka gũbuatiria rĩ, ũgakora atĩ nĩ kaũndũ karĩ kanini na ũngĩahotire kũhingĩria andũ a bũrũri waku na nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere. Maina. Makĩria youth. Youth. Youth rĩ, youth ndĩrĩ na ũru na president. Na no nyende kũmwĩra ũguo. Ndĩrenda gũkwĩra nakĩo ndakũria atĩrĩrĩ, no ũnjĩre atĩ youth aya we no ũrere ciana ũcinengere. The bitterness ĩrĩa ĩna youth, na nĩkĩo tũrara president tũmũnyihĩirie oke kinya up to the county level, akore atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ thirikari-inĩ rĩ, nĩ niĩ contractor mũnene. Katiba, twahĩtũkirie Procurement Act, tukiuga 30% rĩ ĩgathiĩ kũrĩ atumia na ĩgathiĩ kũrĩ youth. Rĩu ũkoraga niĩ tĩ Njogu rĩ, nĩ niĩ contractor ũrĩa mũnene, mũtumia nake nĩ contractor akoya nyamũ cia women, nake Charity wakwa nĩ contractor akoya indo cia youth. The pending bill, kĩndũ kĩmwe ndũkahenio na nĩkĩo tũramwĩra ikaikũrũke. Pending bill iria cihũrĩte bũrũri ũyũ nĩ cia aciari a ciana ici. Ciana imwe ona itirĩ kinya cikaro, andũ marĩ kĩndũ. Nĩkĩ? Tondũ indo iria ciambaga kũrĩhwo bũrũri ũyũ nĩ cia mũndũ ũrĩa wĩhotete. Mwana ũyũ thirĩ wamũkombera karũni ndarĩhagwo. Tũcoke hau rĩ, nĩkĩo tũrauga ikaikũrũke rĩ, tũrenda kaunti gũcenjie. Nĩkĩo tũrauga senate rĩtige gũtũhenia 10,000 kĩ matũcenjerie, tũtige gũcoka kũheana mawĩra kaunti rũhuho ĩthiage ta CDF. Okorwo kwĩ mbeca, kwĩ mbeca ta rĩu tathiĩ gwitũ kaunti ũkore gavana wa Nyandeo rĩu thaa ici e thĩna-inĩ ũrĩa ũtarĩ wona, tondũ kuota ya mũico rĩ ndanarekererio, makontrakta maregeire mũrango gwake nĩgetha marĩhe makasios maregeire mũrango gwake mamũrĩhe. No gavana ndangĩrũgama auge atĩrĩrĩ, ndirekereirio mbeca nĩ president, tondũ nĩ atuĩka nĩ ahũra thirika, nĩ ahũra thirikari. Ũmũthĩ ũyũ thĩna ũrĩa wĩna gavana wa Nyandarũa rĩ, andũ no mamũhũre mamũingate, no ndarĩ na gathĩna ona kanini. Harĩa mbeca ti njũku, contractor maikarĩte harĩa, kaciũriba maikarĩte harĩa. Reke president, ikĩo twĩra atĩrĩrĩ president atĩrĩrĩ, nĩ tũrute wĩra na kĩrĩa tũrĩ nakĩo, na nĩho youth ĩno ĩrauga tũtige rĩu ĩroneka tarĩ maheni atĩ president yoka auga kĩna no gũtirĩ mbeca irĩkũ. Reke tũgathiĩ atĩrĩrĩ, mwaka ũhingagwo 31st June, mwaka ũtanahingwo 31st June rĩ, reke mbeca ciũkage. Gwatuĩka atĩrĩ kuo ta rĩu ithuĩ matirahingire mwaka, okorwo mbeca gũtirarĩ rĩ, reke kaunti ya Nyandarũa ĩnengerwo kĩgĩna kĩayo ĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Na nĩkĩo ona Nyandarũa ĩkoragwo ĩ thutha, ta rĩu mwaka wahingwo tũkaheo mbeca kuma mweri wa ĩrĩ wetatũ, harĩa kinya bara cia Nyandarũa cingĩathondekwo rĩ, itigũthondekwo. Koguo nĩkĩo tũrauga wega atĩrĩ, ngĩrĩkĩria bwana Maina, president aikũrũke tũmwĩre mathĩna marĩa twĩnamo. Kaunti itihanaine, kaunti ta Nyandarũa gũtirĩ revenue ĩrogotaga, tũgatiga gũkorwo twĩ thĩna-inĩ, aciari magatiga gũkorwo me thĩna-inĩ, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Oho, thank you. Ndĩrenda tũmĩtuĩkĩrie nĩgetha tũcokererie tũge twĩnĩkĩrĩrie ndereti na tũrathiĩ na mbere na gũkĩũrania, nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Ĩ nĩkĩ nĩ harũĩ rworĩire mũkaro, nĩ ha mbura yambĩrĩirie gũgĩturĩra, na nĩ atĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka tũgũcoka magomano-inĩ ma njĩra na njĩra ĩhana atĩa? Eric, ndiũĩ kana nĩ wĩrua mbunge matironeka mũno. Me thĩinĩ wa ihinda rĩa gwĩciria, ona haha gwĩcũrania. Matingĩũka haha rĩ, no marege marege gũka tondũ matirenda. Me ihinda-inĩ rĩa kũrania atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa na nĩgetha twĩtĩkĩrĩke nĩ andũ, na nĩ atĩa hihi magĩrĩirwo gũkorwo magĩka tũgĩcokereria. Oho nĩ tũkĩũhe maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na marĩa mandekithirio nĩ tondũ finance bill ndĩnahĩtũka, kwĩna maũndũ ma gũkorwo makĩrengarengwo. Then tũgũthiĩ atĩa? Nĩ tũraitire tũkĩonoria ĩ kana hihi tũkuga atĩa? Gũka na mbeca kũhĩtũkĩra box nĩ ithano, cagũra ĩmwe kũhĩtũkĩra *317#, ĩkĩra ciringi gatagatĩ ka 70 nginya 1,000, na nĩgetha wacagũra box ĩrĩa ũgũcagũra no ũkorwo ũkĩhotanĩra nginya 500,000 kũhĩtũkĩra *317#. Ciringi nĩ 70 nginya 1,000. Kĩrĩa wĩnakĩo, kĩrĩa ũkwenda gũkorwo ũkĩonjorithia nakĩo, no wĩhotanĩre nginya 500,000. Ũgũcagũra box ĩrĩkũ? Tũikĩrie, nĩ tũracoka, ndũkabacie mĩtambo. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza City.